Sky Cable TV Kenya, beyond the real. Sipping sunshine, I've been chasing rainbows day and night. Gonna take flight, take it slow. Above the clouds, we're feeling alright, alright. Jemo kuget Go TV ilikuwa decision moja fiti sana kwa life yake. Usitake jua kuget machua mtimam za kucheki futa ilikuwa ngori kuruka na zilidai mamkwanja. Alafu ikajipa. Jemo akawai discovery moja bigi. Siku hizi zinamshika mtaani akicheza pro na home ground advantage. Get home ground advantage ukijishikia decoder ya Go TV kwa bei nafuu ya 1,299 bob plus 1 month Go TV Plus. Enjoy the world's biggest leagues na cup competition free futa season. Go TV, love it. The 2022 FIFA World Cup is just 1 year away from bringing you moments that make history. Don't miss a second of the action. With all 64 games broadcast live on SuperSport in crystal clear picture, complete with world-class audio. You'll have home ground advantage for every goal, penalty, card, and victory. Stay connected to the only broadcaster that brings you every game live. Can you believe that? Go TV, love it. Je, unahitaji manukato mazuri ya kunukia yanayodumu siku nzima? Downy Perfume ni manukato yanayodumu kwa nguo zangu siku nzima. Wengine wakiongeza manukato yanayofifia kwa muda mchache zaidi. Downy Perfume hubaki kwa nguo zangu zaidi ya manukato ya gharama. Hivyo mimi inabaki kunukia kwa nyakati ambazo ni muhimu. Kwa matumizi ya Downy, jaribu leo kwa shilingi 15 tu. Pizza Inn Black Friday starts now, 22nd to 29th November. Don't miss out. In the night, I saw you, but it's different this time. In my mind, I call you, 'cause I want you by my side. Time keeps ticking. Time keeps ticking. Time keeps ticking on me. I'm on the last train, and then I see you, darling. Won't you be on me? I'm on the first train, on the first train. Energy is reinventing itself. That is why Total is transforming and becoming Total Energies. Naruo ige, enderia mau
nyũmba-inĩ yaku yewona wakeria gĩkĩro kĩngĩ ũtungata-inĩ na mũtũrĩre-inĩ ũyũ geithia ndikanariganĩrwo Ngai ona ndikanaime nyũmba-inĩ yaku Wewona wangeria gĩkĩro kĩngĩ ni wakwa ũtungata-inĩ ona mũtũrĩre-inĩ ũyũ baba ndeithia ndikanariganĩrwo Ngai ona ndikanaime nyũmba-inĩ yaku wewona wangeria gĩkĩro kĩngĩ mwathani wakwa ũtungata-inĩ ona mũtũrĩre-inĩ ũyũ ndeithia ndikanariganĩrwo Ngai ona ndikanaime nyũmba-inĩ yaku Nĩ ndakugeithia mũrori wa Sky Cable TV Kenya harĩa ng'ongo ciothe cia Kenya na kũrĩa nja ya bũrũri harĩa hothe mũragĩtwĩrorera mũrĩ nĩ ndamugeithia mwathani arogocwo ũmũthĩ nĩ twagĩũka mũthenya wa haha nĩgetha tũkĩarĩrie ũhoro wa menyama na nĩ njũĩ Ngai wa muonia gũkorwo agĩkũrathima na gwĩke maũndũ mega na ithuĩ twĩna Bishop Gĩtonga twauga twakĩrio kĩrathi-inĩ kĩu kĩngĩ Ngai witũ tondũ tũrĩ andũ agatũteithia tũtikanariganĩrwo ona kana twĩke atĩa kana tume nyũmba-inĩ ya Ngai koguo mũikare mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya ĩno show tũmĩtaga menyama tũkwĩraga ũmenye ma nĩgetha ĩgũkũre ũkombo-inĩ na andũ a Ngai moraga nĩ kwaga kũmenya ma no rĩu mamenya ma maũndũ mothe nĩ makoragwo mesete sana ngagĩkũhoya ũthiĩ kũrĩa kwa YouTube warĩkia gũkinya kũu nĩ ngwĩraga ũsubscribe ngagĩkwĩra kau ka black ũgatue karen Ngai karedi ukahihinya gatuike black koguo wĩ mĩtambo-inĩ wakĩrĩkia gwĩka ũguo no ũgĩteng'ere mwena ũyũ ũngĩ wa FB na kuo kũu nĩ ngwĩraga ũcĩre andũ aingĩ ũrĩa kwahoteka ũmatangi ũcoke ũkomenti nĩgetha Ngai wa mũnake akorwo agĩkũrathima niĩ ngetwo Rose Praiser na ndĩna ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Bishop Gĩtonga no ũmũthĩ okire na mũcekta
Sote sawa sana mutungatiri. Yes. Hallelujah. Amina. Amina sana. Amina. Karibu. Asante sana. Yego ndigukwira guko ni gwa Sky Cable TV ukioi. Guko ni gwa Sky Cable TV. Niguo tuli muthenya wa umuthi. Ndiragoca Ngai. Tondu wa gutu muthenya ukinyanire. Niguo. Na guducokio ro guko mucie. Tondu Sky Cable gura ni mucie. Guko ni guthi tuthia tugacera. Tugacoka gacokereria. Home is the best. Tondu home is the best. East or west. Exactly. Kabisa. Guko ni kwa mucie. Na turakigoca Ngai. Amen. Na nijukite ndino horo mwega muno Rose. Niguo. Nigetha tuiria tu horo wa ma. Tondu andu moraga ni kurigwo horo wa ma. Niguo. Andu ingi mote ni kwaga umenyo. No ungikona uyu horo wa ma ri ma niwe kuraga mundu ukombo. Amen. Niguyukite na horo muhaririku muno. Nithaigua ngiatwaria topic ugaga gutengatengerio. He muino iri wa indi akiwa ni kutengatengeria ndengeririe haria igite kirathimo giakwa Mulungu niandengatengeririe haria igite kirathimo giakwa. Nduga kwario horo cio wa gutengatengerio haria kirathimo kiri. Niguo. Rimwe rucio turagirwo kirathimo ona athirwo maundu no rimwe ni maikaraga na maikara mundu agathethuka na akehera tondu undu mwiranire ni mwega no ungiikara muno ina magia ngoro. Niguo. Manye cibici Igikuya rose ne kakugurira nyama coma ri undu ucio ni mwega muno igwaga wega njira ukirirwo no ikikara muno gakwira nduka gwa rucio rucio undu ucio ko ni ikaga atia ni nyamaga Ngai na gekwa ni gakurathima nguhe muturire mwega nguhe kimutoka kitungu githuri tore kire muthuri uyu gwitwo Ibu Ibrahim Nginya kariganirwo kanire na no getita waruri no muthuri na thiti waruri ri agora mbia kaigana ataya nginya kariganirwo kanire akaigo ke kanire nginya muithole kwa kibatiri ati tungata cia Ngai cia tene ciakwira icuthireirie na itiahingirie ciraniro ciakwira icuthireirie yaria kere Ngai wakwa ndigekuona marundurundu nigetha nyonera Baba bururi uria ndiriragiria haha haina gwatiriri ndungata cia Ngai cia tene ciakwire ciitikitie Ngai no itiahingirie ciraniro ciakwire o icuthireirie. Riu hau niho turi ciakwire o icuthireirie. By the way, hau ena ugurio hau no horo ri itiahingeirio nikimetereire makwire o metikitie Ngai no maundu maria merirwo ri makwire matari mamona niguo ni mariko macio merirwo ni merirwo ni goka Mesia Mesia goka na hinya Mesia goka na wathani Mesia ni agoka na muoyo na ni marathaga uria agaciarwo na muga agaciarwo kinya mwati ni wa ng'ombe no meraga ni akamakorerera makwire o metereire Lekora theka. Reke mwana yezo mirando kira mtuti. Inywe kenai. Tondu marandu maria marona murona umuthi. Kuri makwire metereire na matiahingeirio. Uguo ni hari maundu ngirirwo ugakua. Owetagirira. Koguo wagirire ni uthethure kana. Ni ubatie kwa hari mundu gucambagia muno haha. Uriku. Mwana kira muitangi. Kajana kaitangire kajana ko mugacambagio no kajana kagwetia na thina wa mwana kwawe gwitanga niguo no gwitia indo na thina kare chojo kare sawa ndo akiriria kina gutura he Baba indo ni ciakwa ira enjoy agira Baba kira gya kwa ri negera tene ni tene nduga togia ndage
ni kekenere kana kero mirigo ri problem yale gathie na maito hare maraya mari hari andu gakahutio kahara gakahutio kahara gakaneana ng'ombe gakahutio githuri gakaneana gakahutio akaneana mburi na katari umwe wakahutagia kanio ni igo mari komuga gaitangire indo ciakwa ciothe na maraya koguo ti umwe tondu ko ni umwe ri ni iraya imwe riu agaitanga na miago gathika kanyu gakagurira andu ona methera ni hehio ona ria migemie ona ngigemia ngemia kinyeria chabua metheria thondekeria hindi ona ni na mbeca uikaragwo ni ahikie riu mweno no uyu kamera githuri na wombo Fatuma na nyambura makomagira mweno Fatuma na nyambura mweno no ria cikahiuka wikoraga wika ria igathira ria gathuri gaciragwo na KBC uriagwo na KBC ciano ciothe ciurite ire ciothe urarihagira ugatigwo no KBC irona riu KBC ni mama niyo tiga gwekiona ici ciothe ikira wari hantu tugacoka wari hane tuka nita kodina ni ukulipia kipindi nina wona gonia wewe wari hake vidi ni weka ni ukuona wari hali tukacoka ane mori haga uri hagira ta kipindi kana gastata gacokia cio no ka KBC ni tiga gweke nyitai ono utarihite na ria urihite ndikitu riu tiga ukimiona yo kona ambali ukona muhono kabye kwa ni muhono muno so no guthiaga tondu niyo yatigara riu naka ona kire chano cia kurihiro cia yukari ugatigwo na mutumia ucio aranyara ucio ni utiga wa kumbirira wina thina ono hari ti ugathira ono we urenda KBC ne wetera KBC ono yo tigaraga no yo na indo kaindo muonaga umuonaga ari kuria thi todo ile hoka hikera mo ne boeku ndigira gweka ta gukono indo kile kura hiki matheraga bi au muthe na holo na yo kile kura hiki matheraga aya mainirwo ate aya hiki guthakara aya hiki gwire guthakara tiroro lule bolo nde mwimye ke winwe bake ni one tete tono gaga thuri kubita kuonu kamura muri wa githira gathira geko gathira kuri mundu waithagia nguru ya neiba yuya muriega muri okuo ngoragia atiriri no muhewira wa nguru ale mundu uragura sagi mundu uraina no muhewira ngo kiwe oni arari nguru we mwenyewe araina ng'ombe aina mburi irathirire ngoragia ira no ndigiuria ona mugia kuheirio ri no ndiagia rotu twa nguru ni twa otoriteki iri uigenagira gutigiro tariaga oyo hakuri mama oragio no gwacire kwa ati kwa si afya muno no mbere oroho ni matui ma mwaga ni na ito acinga orania heria githeri ha ni uria muhuko urakwariria hega thuri twika wena urugari itai githeri njuke na njamba ciathira kabi ona atina thina ona kono gwaciri kana ni njega muno tondu ona ndurutite kindu ukire yothe ahirukaga akwe kaigani koguo KBC kurehagira kiria gukia ona makwira makome no mari goni nduragiria wanjo ni maraya gathuri gatena thina gwitia laki yakwa ni atiriri ni tuthi twetiro kuri baba tondu ngainde baba niguo akwe baba na kwa ikaita na mukwanju kana kithimbu orage mundu akoragwe baba ni tuthi kuri toka mwitindo problem twanekerwo ri au ndi guciothira kuthira ni kuo thina ngaida na thina ona baba na thina akanire cio ciothe muhuthire niguo arehire thina niguo uguo twahoyagia atiriri kira gitu baba ri tunekero ru twina hinya niguo oru twina magego oru twina uhoti oru twina ciana cingethi gucua micuha-ini tuhe nyumba tungia kamiciuha no twina ya kamucuha ngikuria ngendo ni mwiri wale boyo chaka atiri ngaida haya ndukana nyonere tiri wa guthikwo ujagira wa gwaka
Ngai by the way. One wakiri ori finish. Wa guthikwo ni wonekaga. Tiri wa guthikwo wi hona ndi mari wate mari uteithania. Iciko bro we uteithania. No mundu ucio atithanirio guthikwo na tiri ucio ri wa gwaka ndari. Ndari ki. Ugo tuka atiri mbere atuo ni wa mathiko ri. Tambe tuheo wa gwaka. Na niguo. Kiria wina kio baba gitu ri atunengere na ihenya. Tene ni tene. Tutanakura. Tutanagikura muno. Hero bro ina gwatiriri. Itana koba na itana rarira kinyaga mbere mwathani kinyaga mbere na oya maichaina makwa kinyage mbere ikaba kinyage tene we guikaraga eni yugakoraga unyumba tarume kwa mutu ne mwana nini ri mako makarumu kamwinyua ithuothe mugacoka wakora baba na nyumba nene ri na mami na nyumba nene no koraga babi amakaga itondo gutida maje ndiko acio ne marugira mamba ndi agabia iri amana cia na mari kanyumba gaka kamwe gakuhinyirire niguo mwe rigelu mwatigo muri nyuikaniro muraga kinyumba kinene kiragwikira guaya tohe atiriri oru tuna ciana irahinyanira karumu kamwe ri mwabire tuhe wari niguo oru twina maitho mega ri yo ngari ndugu cia gutwarira amina oru twina hoti wa kuria nyama ri tule ko turi niguo no ti hindiri okurire biu nirio morane nirio tuindo turoka nirio tari na hinya nginya wa kwiyumia nja niguo oguo nikio thenda rustwari horo ucio na wa gukinyio na ihenya niguo na nitukuona mundu akinyetio na ihenya thina wa maandiko Venda utuweka hari mutu atugeithie nigetha thome. Ndumaritie kwaria. Mundu gwitwo message ogona arakiuga amen. Ari mitambo-ini sana na ngakiuga Ngai wa mu akurathime na agigwike maundu mega. Mundu retwo dance mwari wa ndungu mitambo-ini na ni arakiuga mukirathimwo muno Rose na mundu gwitwo Gitonga. Mundu retwo Jero Penias Jero mitambo-ini sana arakiuga Nikodani sana na ngikwira Ngai wa mu akurathime. Mundu retwo Grace wa Thamaki arakiuga tukinyio na ihenya kirathimo-ini gitu nigikinye na ruwa we tuikarire mundu. Mundu retwo Simon Gashwere mitambo-ini sana Gashwere na kuona sana ngikwira God bless you sana auga Dani mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya na ngakiona mundu retwo Damse no aragitwitira andu aingi mundu retwo Eunice Wamboi arauga tell us more. Asante. Tell me more. Winfred Barago arauga muremi wa Ngai. Ndamuona we. Ngai. We Winfred we. No guthekora theka hau. Mundu retwo Grace wa Thamaki arauga koguo mundu no ature atoi. No tuli utoi ati kirathimo giaku ni guikaririo uikaririo na ni wagirire ni gukidai ni ubatie kudai kirathimo. Mundu retwo MC Guka Chapo arauga ni sana ngagikiuga God bless you sana. Mundu retwo Kamshera Capril arakiuga na birthday mothe na ithu twakwira happy birthday Kamshore na Ngai wa mu akurathime na gukirie gikiro-ini kingi na wagikirio kiume nyumba-ini aba wewe na wakirio gikiro kingi Kamsholo tukana nyumba-ini ya Ngai ibizo bweno uthekie mundu. MC Guka mitambo-ini sana ndakuona ngaikura Ngai wa mu akurathime. Yuni Wamboi we mitambo-ini sana Grace ne ndakuona we mitambo-ini sana. Mundu retwo Mama Rose ari mitambo-ini sana ngaikura God bless you na gwike maundu mega. Winfred ndakuona we mitambo-ini sana ngaikura Ngai wa mu akurathime. Tito ari kuria akondo gwetwo Nyanyuki arauga in sana salimia Bishop. Nimesalimika. Umesalimio. Nimesalimika. Akoria akondo gwetwo Nyanyuki na ningaikwira God bless you. Message ogona bado nimlakucheki sana ngaikwira God bless you. Simon ndakuona bado Josephine Jofi Gai Jofi arauga mitambo-ini sana kutoka Waithaka Ndagureti kuria gaturaini karia woneire ruo ndoneire thina itakariganirwo J Molo Gai J.O. maritwa JB
onake ari mitambo-ini sana arakiuga ekuria kundu gugwitwo Waithaka na ingaikwira God bless you sana mundu retwo John Mwarari akiri mitambo-ini sana arakiuga ninawasikia sana na ingaikwira God bless you we mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya ngaikwira Ngai wa mwako athime Damson ndakuona bado na uratwitira andu na njira nene ngaikwira God bless you Prophet Peter Kimani ni munabii. Asante sana nabii. Munabii ni agoka goko gwa Sky Cable TV Kenya. Enjoy ni urehariria ni tondu wa goka. Ni tondu twina kariko ni ugoka. Aratuga haleluya Bishop umebarikio. No kirene munabii we murathime. Etekio gwa neguo kuri. Ndamukira. Eliza Gachagua umuthi wina mashabiki ero niguo ndirona umuthi wina ashirika ero arakiuga tuned sana kuria Thika na ingaikwira God bless you sana Mary Size ne ndakuona we mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya bado Prophet anasema sitoki hapa mpaka mmalize alio mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya ne ndakuona ngaikwira God bless you SJF auga tuned sana na ingaikwira God bless you sana moderato Apostle Titus Dameri mitambo-ini sana na ningaikwira Ngai wamu yakurathime Grace Jega your interpreter amen mitambo-ini sana na ningaikwira mutungatiri Ngai wamu yakurathime sana mudeto Francis Gige arauga watching from Thika Kisii agakiuga mitambo-ini sana na ingaikwira Ngai wamu amurathime na mwike maundu mega inyuothe mwitikirite gukorwo mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya ngakimwira Ngai wamu amurathime Kajei Dantes Kajei Dantes ari mitambo-ini sana na ni ngakikwira Ngai wamu akurathime mwariri arakiuga ena rumoro ngakikwira may God bless you sana ni undu wa gutune uko gwa Sky Cable TV Kenya Pastor Mwaneki salimia Bishop sana nimesalimika sana pastor andu maingirite muno haya mundu na ari kula Dallas Texas Roadhouse arauga etau aitwa Kajei Dantes Kajei Dantes Virginia Jerry arauga Rose Abia Bishop aibe hiyo wimbo wanageria ikiro-ini nyingi no arumenya Shiko Kamitha mitambo-ini sana arakiuga ngeithiria ndungata ya baba Shiko Kamitha mitambo mundu retwo Jero ari mitambo-ini sana na ni ngakimwira atiriri mutige ikario mitambo-ini mundu uria mutungatiri arakiuga na muri athaka muno nduge thengio nishikora turatiko sonjo sana asante sana Dallas Texas Roadhouse well presented thank you ikara mitambo-ini sana na gaita Grace in my interpreter hao twakona akarusi Hado hana Dera tuthome thiine wa ibuku ritagwo Athamaki wa mbere 18 kuma 41 kurira hau 6 thiini thathatu thutha ogwo Elija aikira Ahabu atiri abata thie ukarie no nywe ni undu he muhuhukanio wa mbura nene tondu ucio Ahabu aikiambata akarie ona akanywe nake Elija akiambata o iguru gacumbiri gakirima kiu gya Karimeli akinamirira thi agikira uthio wake gatagati-ini ka maru nake akira ndungata yake atiri tambatari ucuthiririe iria-ini nake akiambata agicuthiriria kiuga atiri hatire kindu nake Elija akiuga atiri thie ringi o nginya uhingie mathie mugwanja na gugikinya atiri ati ithie ria mugwanja akiuga atiriri haritu rikwambata na iguru rimete iria-ini na urinjihite otogo kwa mundu nake Elija akiuga atiri abatokere Ahabu thondekithia ngari ya kunarua ugikuruke nigetha mbura ndigakugirie guthie laini ya 45 rusi hane holudari kani hohorori na gugikinya atiri ati kahinda kanini gathira iguru githimba ugaimeni amina ni undu wa matu hamwe na ruhuho gwikiura mbura nene muno nake Ahabu agigithi agikinya Jezreeli ahaicite ngari yake na kugo kwa Jehova uga haleluya amina na kugo kwa Jehova haleluya gukigia hamwe na Elija agikihotora njohero agitengera mbere ya Ahabu nginya oitonyero
ria Jesse. Amen. Hallelujah. Amina. Thina kwa unaona haha ni Ahabu na riri na Elijah. Mahaba kirima-ini ngai cia Ahabu ni ciremwo ni gucokia ngai ya Elijah acokia na mwaki niguo ripo rero iniro ni heze Elijah ngiuma mucii ari nake akira ndone muri njera na mutinyone ni gukuria ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ ngacoka mwamenya Jehova nĩ Ngai. Rĩu kĩrĩa gwekire hĩndĩ ĩyo marĩ kĩrĩma-inĩ rũci-rĩ ngai cia Ahabu nĩ ciaremirwo cia Baali. Elijah rĩetirie mwaki-rĩ waurire ta mbura ũgĩcina igongona. Ari ũcina igongona akiuga nĩ nyitwo na bia Baali akĩmoraga 450. Kuma hau akĩra Ahabu thiĩ ũrĩe na ũnyue tondũ nĩ mũkuĩre tũirio tondũ marĩ makuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ. Thiĩ ũrĩe na ũnyue tondũ nĩ gũkũgĩa mũhuhũkanio wa mbura nene. Elijah na wĩtĩkio mũno na Elijah arĩ mũndũ warĩ na mwĩrĩ ta ithuĩ. Nĩguo Jakubu ithe twĩrauga Jakubu Elijah arĩ mũndũ warĩ na mwĩrĩ ta ithuĩ no nĩahotire kũrũgamia mbura mĩaka 3 na nuthu. Ona ithuĩ no tũhote gwĩka ũguo. Kĩrĩa twĩkire nĩ kwaga gwĩtĩkia Ngai. Nĩguo tũngĩtĩkia Ngai no twĩke toguo Elijah ekire. Augire rĩu kũrĩa ndarũgamĩtie-rĩ no nĩamete atĩrĩrĩ mbura ndĩkaura nginya ngoiga ndũgĩte nginya Ngai rĩrĩa akauga nginya ni mwene we mwenyewe anagĩthiĩ thutha wa mĩaka na nuthu agĩcoka akĩra Ahabu rĩu thiĩ ũrĩe na ũnyue tondũ nĩ gũgũka kĩhuhũkanio kĩa mbura nĩwe woiga rĩu nĩ gũka. Agĩthiĩ akĩra Ahabu thiĩ ũrĩe agĩturumithia mũtwe wake akĩũrehe gatagatĩ ka maru agĩikara ũguo. Ahabu akĩrĩa Elijah arĩ mahoya-inĩ akihoya oguo kondo kuna gũteng'erio andũ angĩ makĩra makĩnyua tũkorwo twĩ mahoya-inĩ kwa maombi tũkorwo tũrĩ maru-inĩ katika maombi. Hallelujah. No nginya tũthiĩ moni tũkere baba atĩrĩrĩ harĩa wagĩtũikarĩirie atĩa karĩ gani kehathiire atĩa harĩa twarĩ tũthiĩ tũmũĩ kehathire hatwarĩtie kehathire atĩa reke makarĩa makanyue tũtigwo tũkĩũthĩra maru-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Ahabu arĩaga-rĩ Elijah agĩtũma ngombo yake thiĩ ũrore kana nĩ kũrĩ na matu ũkuona igũrũ. Nĩguo ngombo yacokire kiuga atĩrĩrĩ atirĩ nginya ona dalili ya mbura. Ngai aya Ozanda hoyagira mwana kila gwitwo wiri. Gatothe na kamuri ya gatano kimwe twahoyagia twiri gacoka thikwa mugwanjari. Umuthi ne thikwa gatano ri. Kuri ndo muiguite. Ukaigua bado ona dalili yacio ri. Gutiri. Ukagiria maenda. Kura gukoro. Mutimwe nake ndahoyagira mwana uri teke una gucoka thikwa mugwanjari. Ndamuhurire thimu. Na ni utangathire. Na ni nyaniriire. King'ang'a-ini ndo maigua. Ndari mwaga thimu akakuoya. Ni kurakara. Agacokia message. Ni kurigwo ndirakwariria ngwire. Ndakwaria ndu no muthiri thikwa gatandatu. Na ndari aroneka. Atokagia message akandika atiriri no sign. Atete. Odo weri jarero. Thikwa mugwanjari. Yacokagia message akauga no sign. No sign. Ndari weri atagatia. Riu tiko kione hinya. Ngoria mwana nikamwambia kĩnjuge nĩkĩhĩkio nĩ kĩrĩcoka ho. Kahora no ti atĩ thikũ mũgwanja. Twahire hene limit mũthĩ thikũ ya gatandatũ. No thikũ ya mũgwanja rũcinĩ-rĩ ndonire thimũ ya mama ngĩona akĩhũra-rĩ kwĩna ũhoro. Wenda kũrigwo. Ndaiguire man of God. Aya. Gimenya nĩ kwagira. Ngĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ mwana onekana as per your word. Na irarandĩkaga message. Na nĩ thimũ aho. Tondũ nĩ rĩu harĩa mwana oneke. Oneka atĩ akamũgĩre. Nake mwanake wa indo-rĩ nginya thikũ ya gatandatũ-rĩ nĩanjĩraga kuo hatirĩ na dalili. Nowe nĩahũraga thimũ. Ũcio nĩ gũcamania tũikaga kũmwe. Agoka gũkĩhana atĩa dalili-rĩ gũtirĩ no hatirĩ na thĩna. No thikũ ya mũgwanja no nĩ mũndũ ũrateta na thimũ. Na hĩndĩ ĩyo ndorĩire gĩkomba nĩ thoni ndikae gũcoka ndĩ kũu. Akĩnjĩra mũtũ wa Ngai nabii wa Mungu the prophet of God. Izo nĩ cionekana cikũrĩa kabete borithi nĩkuo twaciona twathiĩ gũcigĩra agĩthiĩ nginya maikũ akĩbika ho agĩthiĩ gũkua indo magĩcicokia kũihũrĩte crusade tondũ nĩ cionekana. Nake arĩnjĩrĩirwo atĩrĩrĩ gũtirĩ na dalili akĩmwĩra coka nginya ũhingie maita mũgwanja
ona ithio kuoneka ta gutari na dalili ya kirathimo tugucoka hari baba nyathũhingia maita mũgwanja amen tukona gutire tugacoka agatwethi kumuheaga mũthĩ tugacoka mũthumbũra biũ tukamũthumbũra biũ narĩ tunengera nĩguo ĩrĩa nakĩo baba ihinda rĩa gũtũhe nĩ ikinyu maũndũ macio watwĩrĩire nĩtwathĩnĩka ihinda inene rĩu tũnengere maũndũ matarĩ monwo maũndũ matarĩ maigua maũndũ matarĩ matone ngoro-inĩ cia andũ nĩmongeigirie andũ ake nĩmongeigirie andũ ake nĩmongeigirie andũ ake mametagĩrĩra ihinda rĩa gũtũnengera nĩ ikinyu maũndũ marĩa Ngai atwĩrĩire rĩrĩa ngombe ugio ndĩrona rĩ coka maita mũgwanja ona ya mwĩroreri coka ho rĩngĩ coka ho rĩngĩ thiĩ harĩ baba ũmwĩtie rĩngĩ thiĩ ũmũririkanie oro rĩngĩ hingia maita mũgwanja amen haleluya amen namba mũgwanja nĩ yunanga magongona namba mũgwanja nĩ ũkinyanĩru wa maroho mũgwanja ma Ngai coka ho nginyagia ũrĩkinyanĩria ũretia nĩguo rĩrĩa nduka ndacokerete ya mũgwanja rĩ athire akiuga nĩ ndona guoko gunini kwĩgana kwa mũndũ nĩguo ona mũndũ ndera wĩtĩkio gakiuga rĩa keho rĩ kaigana goko kamu Ngai nĩguo arera Elija kũmũraga atĩ kaya keo gatingire hĩndĩ Ngai maũndũ marĩa marĩ ho moro ithuĩ matingĩ gwĩkĩra hinya maũndũ marĩa ũrerwo nĩ ata matingĩ gwĩkĩra hinya maũndũ marĩa ũkũigua matingĩ gwĩkĩra hinya ndũgetere gwĩkĩrwo hinya andũ nĩ magũkũrithia ngoro ũkorwo mĩgũnda ndĩragũrĩka mĩgũnda ĩna goro mũno ngari itiragũrĩka mĩgũnda andũ nĩ maratunywo nĩ maraiywo nĩ ũthiĩ kũgũra nĩ ũkũiywo ngari nĩ ciyagwo nĩ ũthiĩ kũgũra andũ matingĩ gwĩkĩra hinya andũ matingĩ kũmĩrĩria ĩrabatara we wĩkagĩre hinya na Ngai nĩguo Elija rĩguo kaigana guoko kwa mũndũ rĩ amwĩrire uma rĩu o rĩngĩ rĩu ndatũmwo kũrĩ itu Elija nĩamenya guoko kwa mũndũ rĩ nĩ guoko kwa Ngai rĩu kũrĩ matu-inĩ no mũndũ ũyũ ndangĩkũrana nĩ guoko kwa Ngai guoko kwa ndarĩ kwa mũndũ ti kwa mũndũ nĩ guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩa matu agĩũka akĩmwĩra thiĩ wĩre Ahabu eharĩrie aikĩrĩre ngari yake akũre ihenya ũreta nambĩrĩria aija kwe ndathire kina ngofu ndaragũagũa reke ngwĩre kaũndũ ndathire kina ngofu kwarĩte mĩeri ĩna ndĩgatukanga twarĩkia mahoya na twĩ nyũmba kwa twahoyaga tondũ yarĩ nyũmba ya andũ maiganĩrĩte twarĩkia mahoya Ngai akĩnjĩra njuge nĩ gũkura na njuge twame mũcemanio mairũke na ihenya reke ngwĩre ndarĩkia kuga rĩ ndaumire nja gĩkora matune ma mburu ngwĩra nĩ nyũmba koguo ũtina ndariri wĩ nyũmba nĩ ndũrona rĩu nĩ andũ maihũrĩte nginya tũrona nja na nĩ ugire na Ngai nĩanjĩra njuge atĩ andũ mehĩke andũ mehĩka nginya mũthuri warĩ hau nĩahonera kũgũrwo ha aja ũcio nake akĩmũmakagia nĩ ũrĩa agathiĩ kuga kanitha ahoneire gũtotore wa Katholiki atĩ ngathiĩ kuga mũbia ndĩrahoneire kũmanda kũnyitĩte kanitha ngĩmũria thĩna waku thĩna waku nĩ kũgũrũ kona kana kĩgũrũ kanitha rĩu nĩ atũma nja ngĩmwatĩ we na kũrũ gwaku no watũthika tondũ kwenda gũteng'era rĩu thiĩ ndĩmũra mũteng'ere no kaĩ rĩu maza gũtirĩ ndariri nginya ithuĩ nyawe rĩ tũkiuma no tũgĩthiĩ thĩ kiuga Ngai na kagũtira njuge nĩ kĩra gũtikinya matu tũgĩkinya barabara harĩa hahara kandagure tire tũtaikĩrĩte matatũ rĩ we ũrĩa gũtarĩ matu tũrĩgurĩre piũ tũgire matu rĩa hehu arĩa marĩ kũrĩa mũciĩ matendĩkirie rĩ no matĩinũkire yaurire hakuhĩ mathaa mana gũkĩgĩa nduma matĩinũkire ũguo nake njamu atĩ harĩria mbarathi ciaku ũkũre tondũ mbura nĩ kura nene hĩndĩ harĩa mbarathi agĩkũra rĩ na Ahabu agĩkũra rĩ Elisha ayoko akĩihũrĩrwo nĩ roho wa Ngai ndabataraga mbarathi nĩguo akĩihũrĩrwo nĩ roho wa Ngai akĩnyitia mũcibi wake njohero wega arĩkia kwĩyoha njohero mũcibi rĩ agĩkũra mũthuri ũcio nĩ mũthuri mũkũrũ rĩ akũrire akĩhĩtũka Ahabu arĩ mbarathi igũrũ ona Ahabu rĩu nĩ Elisha akĩhĩtũka magĩkinya Jezreeli rĩ mũndũ wĩtwo Elisha akinyire mbere ya mbarathi ndĩrenda gũthiĩ ihenya nĩrĩkũ ũrĩona mbarathi igĩteng'era rũciũ ithiaga na mũndũ ũcio nĩ acihĩtũkire mũndũ wĩtwo Elija na acihĩtũkire na magũrũ mwathani arogocwo ahĩtũka mbarathi magũ rĩrĩa kũrekwo ciaca kwĩragwo atĩrĩrĩ hii ni biu ya farasi wawili ici ni mbarathi igĩrĩ ĩka atĩa irateng'erania no kaĩ noho Ngai nĩarehe mũndũ oke magũrũ na hĩtũke mbarathi ama hĩtũke ta marũngiĩ tũrabatara tũhengerwo
tunegerwo hinya wa roho roho abitikira gutuikurukira twituke mbarathi iria ciathire mbere niguo hallelujah amen tukinyire kirathimo gitu mbere aria mahaicire mbarathi amen mwathani roho ucio twandu mahuthagira andu ahora marite-ini na makona mawira niguo twandu mahuthagira maritwa mao na makagira maabicini we no kondu e God father ri ono kondu ri mundu kuiri urabata yo no roho wa Ngai ukuituka nginya icio mari mbarathi amen ukoraga wi ku wabici ukera karibu niguo ariga ko wagereire ni mbarathi wahituki niguo kuri indi mari mbere yaku ira uchame mbere ugeciria ndungikinya kuo roho wage gikuikurukira no ukinye mbere amen hallelujah amen wando maturaga Ngai makurana Maria ona eko lift Ngai eko roho wake no ukinye mbere amen hallelujah wagerire oh thank you Jesus aya ukahari mundu urakiuga ate Elijah agikinya mbere ona atari na mbarathi exactly koguo andu makiri mitambo-ini sana ndakuona damse bado ni ndakuona we mitambo-ini John Paulo Karish arauga goko tutingiuma titakuo kumagwo hindi teno ya speed anoi nigo tengera amen Mureithi Magi arauga kabisa Kariubangi well represented agikwira God bless you moderator Dorcas Ng'ang'a gwitikia kwifata muno makiria exactly riu nuona andu matietikagia uyu era gwacoke one akona goko atono kone hari gatule gatigete kaigana goko Eunice Wamboire ndakuona Ngai wa mwakurathime ni wetete andu aingi uria kwahoteka Maina wa Nyeri ni ndakuona urakiuga Nyeri in presented Ngai kwira God bless you sana Rusejero we mitambo-ini sana Ngai kwira Ngai wa mwakurathime na gwike maundu mega moderator Evangelist Ibrahim arauga oh hallelujah evangelist huyo mchungaji ako sawa sana amen na Ngai kwira God bless you sana Grace wa thamaki ndakuona we mitambo-ini sana Ngai kwira Ngai wa mwakurathime na gwike maundu mega Gerard Gitonga ni mtungatiri wa ACK oh yes mitambo-ini sana Ngai kwira God bless you amen Virginia ratwira you look good you people oh thank you Virginia Virginia thank you Virginia mitambo-ini sana na Ngai kwira God bless you thii ona mbere na gukorwo mugituthikiriria ndagika citu ciakue gukundera ciakue kumagara ciakue kumagara kiria kwenda kwenda atiriri mwaro wa ithe witu dada Rose Plaza turabatario ni mothiu maitu kwako na kuria andu mari niguo kwako na east or west tumenye atiriri he mwini wauga atiriri we waririe na mugambo ngijira ndigetigire gutugirio gutiumaga itherero kana igwira kumaga na kuriwe no kumaga na kuriwe we no watu manuka leo oh ni jareti Yine jari Mobi wathi no na iguru yo tugagiria mundu kanoka muhubagani gutugiri gutumaga east or west kumaga hari Ngai niyo tugagiria mundu na niyo hubaga ngithoni amen ugo twabara kumenya kwambarania ni kwa Ngai gutugania ni kwa Ngai maitho maku no matige kurora nyukwa maitho maku matige kurora thoguo maitho maku matige kurora your sister ucio we pesa nyingi muno we mulimo maitho maku leke marore na kuri Ngai Elijah aturumithirie mutwe wake akirehe mutwe gatagati ka manu akiambia kurira Ngai niamenyaga nginya ngombe yake ndingimwikire hinya niamenyaga nginya umukuheirie piu ndangimwonithia ora gukwagira amuraga gatukaria tuona kaigana goko kaigano gatingirehe mbura kuwa kire kumurithia hinya na no niguo twiragwo ni andu akirego mundu eragwo nginya tumahoya tu wahoya ni tunini muno he mutimia ndahoire hindi imwe ngimwira Ngai ajeria njira atiriri mwako ndarore ukugia gwaku na tukioya ngionio kwina nginya macani gwaka ake mwako ndarathira ri ndoka ni gwaka ni ukugia gwaku na mugunda waku na mugunda ndona wina macani na wina nyumba twathire tugithie ndiriganagirwo kwari mwaka wa 2009 December mweri 18 mutimia akingora
Ngiro neke na mutimia kuru ni hinyora warathire. Aigira ngiro ndo ni hinya biu nyoba no wonire. Akija ndoka tohe mahamagi. Toto ngiheo pesa tha iciri. Na ndetobera mwaka uthire ri. No mwe mweri 18 ri. Na December ri. Ndikia kikana thiku ici. Tuko tohe mahamagi. Oneka hekiro gitungite na ihenya. Ngimura ngirite horo wa nyumba ina macani. Thiĩ weterere. Mwaka nĩ ũrathi. Nduri urathira. Ugikinya mweri 23 December. Mutimia ũrĩa etirwo akirwo hena kĩheo nakĩo gĩa thigũkũ. Haya. Na tondũ mũthuri waku nĩ akuire rĩ, nĩtwo nĩ brother yake. Mathire na haka ngima. Athi akirwo nona mũgũnda ũyũ nĩ ĩka igĩrĩ. Nginya nyũmba ĩno. Twaiguithĩkire twĩna mutimia wakwa atĩrĩ. Tondũ kuma my brother akũruti twakũhe kĩndũ rĩ. Tũkũhe mũgũnda ũyũ. Hamwe na nyũmba ĩrĩkũ? Ĩno. Ũrĩa nĩyo mũgũnda wĩna macani rĩ. No gwa negerirwo. Rĩu mutimia acoka akuga akija Ngai maenda gwa ndĩ sorry. Itherũ Ngai ndoiga nĩ sorry. Ngai nĩmenyete nĩ ũnjĩciragia. Kĩrĩa Ngai akwĩra Rũci. Ndũrabata gwĩciaria na maitho maya. Ndũrabata gwĩciaria maitho ma mona tondũ maũndũ marĩa Ngai eranagĩra rĩ, ithuĩ nĩ tũhũthagĩra common sense. Reke ngwĩre maũndũ ma Ngai ũcio ndĩmatuĩrĩtie matihũthagĩra common sense. Nĩguo Ule ureciria tigo Ngai areciria njira ciaku na cia Ngai niciuranitwo meciria maku na ma Ngai matihanaine auga ni ukurathima mbere ya mwaka uthirite tiga gwika mathabu ma mucara tiga gwika mathabu ma mbeca na wona we tiga we mathabu-ini mau ni Ngai na meciria maku na make matihanaine endagwo Ngai na kĩrĩra nĩ aheanaga na ndangĩhĩngĩcwo nĩ mũndũ nĩguo ũguo kĩrĩa Ngai akwĩrĩire coka ho rĩngĩ. Amen. Ndio gũcenjia mahoya. Kana ndo waje gũcenjia maũndũ Kristo. Rwĩmbo rũinagwo nĩ Cira rũkauga atĩrĩ. Ndonagio njĩra ndangĩngĩcwo na ciugo cia kũmenereria we ndaroraga tũgĩthithi ũhoro wa maugwete na guoko gwake hinya nĩ waku ũhoti nĩ waku ũnene nĩ waku gwĩkĩrĩrwo nĩ gwaku Baba hinya ũkoragwo ũrĩ wake na gũtirĩ kĩangũra Rũci gũtirĩ mũndũ ũngĩambata matu-inĩ ona kamanyana mangenagia gũtirĩ mũndũ ũngĩambata matu-inĩ athiĩ agatarĩ Ngai ũrĩa gwĩka nĩguo tondũ ithuothe gwake tũrĩ Baba gũtirĩ mũndũ ũrĩ wage privilege ya kũmwĩta guka tondũ kona hena mũndũ ũmwĩtaga guka rĩ ũcio nĩ angĩtũhĩngĩcaga ningĩ angĩrĩ haraihu nĩguo kohe mũndũ ũmwĩtaga guka ũcio nĩ ũngĩthiaga gũtũhĩngĩca tondũ kana gagĩthaka na guka we tũĩ nĩ kahotaga kuga guka ndũkamarengere gĩkĩ na ndũkamahe gĩkĩ na mũthuri nĩ aiguaga no kwa Ngai nĩ Baba ithuothe na gũtirĩ mũndũ ũngĩambata gwake athiĩ amũtayo akuga ũguo kĩrĩa Ngai akwĩra nĩ agakũhe no agakũhe no agakũnengera ũrabatara gwĩtĩkia Ngai ũrabatara kwĩhoka Ngai he mũndũ akote hĩndĩ ĩmwe na kamanga akiuma kũrĩmia Ngai ndamũragĩria kinya mũkuhĩrĩrie ngimanderwo mwaka ũyũ ũngĩ rĩ wakorwo Amerika nĩguo mũndũ ndarabanga nĩ ndĩmĩra kĩbarũa narĩwo merĩ no ũndũ ũrĩa warĩho tondũ nĩ mũteng'eri rĩ mathiĩ na gũkũ Nyahururu makĩhota na ihenya mahota na agĩcagũrwo gũthiĩ gũteng'era nja ũguo mwaka ũgĩthira arĩ nja ya bũrũri ũyũ no wekaga mathabu ma rũhiũ rũrũ ageka mathabu ma kwĩrĩra tigiti wa ndege ageka mathabu ma gwetha maratathi ma gũthiĩ akona gũtingĩhotekeka kĩrĩa ngũkwĩra nĩ atĩ mathabu maku na ma Ngai matihanaine kĩrĩa Ngai akwĩrĩire mwĩrĩ agũteng'ateng'erie mwĩrĩ Baba nĩtũikarire mũno handũ haha tũngĩikara haha rĩngĩ Ngai nĩ makũrigwo kaĩ wathire Habakuku athomire ũhoro wa Ngai ũkĩmũnenehera akĩũria kaĩ makoma wĩko mararekaga tene Ngai matangĩũka meke mahinda maitũ matanathirĩrĩkĩra ũguo nĩthuĩ twahoya Ngai atĩrĩrĩ mawĩko maku marĩa Ngai wekaga tene rĩ ũka ũmeke rĩu ihinda ritũ amen wa mathaa gũtũteng'eria nĩ mahiũka
Mayali uri kwenda gutiga ugithoma message ciaku handa ndirathie kurikia njuge ungitobatara mwiroreri bitu ri Ngai nya uteithĩtie tuhoyagira andu thoma kanitha-ini umuthi ahoya andu gioka studio na no gucoka kuo ringi na rucio ndi okuo na tukorwo na kesha every Friday kula Hunters Kasarani so gioka tukora tugitana iguru tumuthaithia tutangatengerie Sunday no tucere kanitha-ini kula Hunters Kasarani wakinya Hunters thiteji shuka umete mtauni guno guothe wakinya Hunters Kasarani ira mundu akuye 680 ni ha neguo nda witu handu tagwo 680 na Kenya ukurathi mandu amuranga tukoragwo hari akarugia andu anyiri no tukore uthaya na no tukore kuyaga ikundo tukoragwo kure na pastor Maina kuyaga ikundo na Ngai witu ni aturathimete uguo gukiwa Ngai amurathime muno gwike wega amwende na amurathime makiria namba yako ngibanda ni 0728 713 364. Amen. Amen. Ni thengio muno mwirori wa Sky Cable TV Kenya we ugukoretwo hamwe na ithu gibindi-ini kia menyama tutongoretio ni mundu gwitwo Bishop Gitonga na ni akorwo agikumenyithia haria ugukimuruta na ni njui Ngai wa muoni agukirathima twauma haha turoka habari kwa ufupi na ujerekere ndimere mweri 12 December twakona anniversary ya kuruguria maguta maku maria metirwo ugacokerie Ngai ngatho kuria akarugia mweri 12 December twakona ine ingi muno DJ na Sky Cable TV ni gakorwo kio live na Ngai witu murathima amen tucemanie haha na mundu gwitwo Sofia thai handa thai nyanya nigetha akorwo agikwariria ninge thai 11 twina andu maretwo Blessed Favor ni kigoco kia andu magwitwo Blessed Favor uikario mitambo-ini ya Sky Cable TV Kenya guku nikuo tukurehagira maundu mau mothe nie ngetwo Rose Praiser na njugaga am God's favorite material. God bless you son. Shalom. In the night, I saw you, but it's different this time. In my mind, I call you, 'cause I want you by my side. Time keeps ticking. Time keeps ticking. Keeps ticking on me. I'm on the last train, and then I see you, darling. Won't you wait on me? I'm on the first train, I'm on the first train.